Ikundi igĩrĩ cia kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyeri gũkanĩrĩra na gũthararia mũcemanio wa kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa gũthaganĩtio nĩ Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ. Anyiti itemi na ene thukuru cia andũ kĩũmbe kwendekithia arutwo mataranĩrio harĩ ithabu rĩrĩa mamũkagĩra kĩgĩna rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Ura iraraga kinya ikinu madiraraga toro. Makiria ma anake 14 kuma itũra rĩa Mũgũga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũhũgũya thutha wa gũkorwo makĩhũthĩra bangi kwa ihinda iraya ona thengia gũkorwo na mathomo ma igũrũ. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra mũtumia ngatha tũraranĩria na Jemaima Njeri kuma mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũgemia ngari na gũthondeka mĩhũri.